they do. Actually me wote na thina tondu no kuhitithia uru ni kwa utena wacirithania. Yes. Akuhitithia gavana. Kawira no walegire gwika uria ndamu advice. Mama advice tuka. Afunje county. Onu gwendaga acoka rire mageragia gwika ati agiafunjire. Macoke ithanduku-ini. Tondu umenye hindi yo no riu ona magiafunjire ri kama giacokire gwika githurano magiathuranirio no gutiri na ABC. No riu no arehe complications riu iria itari hotha ici. Riu governor ni angiarehire githagathago kiu. Niguo ndiroria atiriri. Tondu president angiafunjire. Ni tondu gutiri na ki na ABC. No riu cira cigoti-ini gukirira miaka ta ngiri. Are you serious? Ai. Akorwo muko mukiuradia atiriri mieri 5 niyo yatigara ri ni haki muri arite ng'ombe ngima na mutu no butigo no guturaigwa thira kure kai nai otherwise ona Murang'a no kwina undu Murang'a kuhoreire wae ni riu marua kuria riu ni marua marutaga wira Murang'a andu kaigwa inegene avana pole ni kahora gavana agatwarithagia maundu kahora ndari maundu maingi. By the way, in real sense niwe ona turona nyugo tore tumenyerete ngahiha county-ini in real sense no ti okire andu ni makire ona Murang'a no iwa gukwa gukwira mundu na ngoma guku Murang'a kwaja ndu yende tumia matiti Murang'a yende tumia nao ica ikuhi ni merega gutitimurana actually no itena ria ririga ria gavana ucio ungi riu ria ni mwaki mwakora kiundu raire kwahorerire maundu ni mahoreire andu makirutirwo wira tucokie ngatho umuthi tariki cigana gutwara ati umuthi ni tariki 4 matukuru mara 4th of September tucokie ngwiciria kwina undu ragithii na mbere muthenya uyu ni 4th of September tucokie ngatho yes niguo thai thathia ngai we ngai mwene hinya wothe o we mumbi wa iguru na thi mwathani o we mutumbi na mutwendi ni twacokia ngatho thengio ni tondu wa rucini rwa umuthi ni utuikaritie no gatumenyerera mwathani utuku wothe wa nduma ugatugitira ugaturangira mwathani na waroka guturingaringa watwarahura ni twacokia ngatho thengio ni tondu wa kanya gaka kangi watuhe mwathani ona ni tondu wa muthenya uyu watuhe ithe witu mwega we wi iguru twahoya irathimo ciaku mwathani twarane hamwe na ithui twahoya uthi na mbere na gutunyita na gukwa kuathana kwa hinya murikira makinya maitu umuthi na nigetha tugere okore gutari na ugwati rathima wira wa moko maitu ithui hamwe na mwiroreri witu mwathani ithe witu na mavatara maitu mothe twamambare na kuriwe mwathani twakwihokera ithui ni tondu no ungihota gutuhingiria marimo mothe twaguthaitha witikire gutwarana ritho ria tha na ungiona uru wothe mwathani utuhithe na ni thiini wa Kristo tuthukia thathe thai thathia ngai thai thathia ngai thai right. Good morning murari wa Kameme TV nrucini rugiro wega tariki ni 4 odike kyatumaga ndiciro muthi ni Tuesday na ni Wednesday I know producer wakwa ndomire topic ya muthi ni guragia alla kumbe tokire Wednesday yes mutiwetaga wetatu kana Wednesday Wednesday tiyo mbuga wa wendo wega wendo Wednesday makaiga ni woman crush Wednesday ni makirashi mundu kwereta mundu uthi utware handu ikare thi kosa na heho uga unywe ga coffee anyway ni kwa ndwara ando cinde rogero wega na twetirithanie nawe nginya thenya cia rucini we kwarahuka wega we kuraria thayo miga we kuraria mwaki kuraria mwaki yes na we wija waitoka cia Kenya that has a hidden meaning, you know. Oh really? It does. Are you willing to unhide no. right now? Oh okay. Wow. Please, kone wote batohori ori geto kugatha ici ni ukunjira kehe right geto na sisi mwari wange thera tukoragwo na gitega iki kia Murang'a maina kihuma mucera wa mbare ya mutaemere mathani ndo mwanginake maina ni awa kumoro kure kwa nding'ori ici kure Murang'a haria kiharu mukure wa Nyagatha etekera gutirithania na ithuro nawe twire kwanyu mwatukeria ki kana kwina kabaridi haka kako huku Nairobi na muno makiri ati Nairobi
Kiambu is like it's very serious. No tuko tutirahinire muno na Limuru. Uri mwene ukaga igaitikirira gwitu. You know still Limuru is part of Kiambu. Limuru is Kiambu. Very yes. Kiambu is a very big county by the way. Nimekwenda mamenyuranie. It's big. Na population also. Todo no Kiambu. Todo kwanza no agwa kwenereira guginya ni amuhuro na kore Kianda. Yes. Na Limuru menye kuja runde kuri Kiambu West na Kiambu East. Limuru Kiambu West. Oh. Yes. Yana na hireo. No na no masani. Narari no Limuru. No ugira amwe no yuri wa gweto arona guku ri. Tiwoni. Miguda nene ya machani. Kwa andu na goka kora watu kwa ubali ni washashe. Niguo. Yes. Kema gitwariria. Magitwariria kura Facebook ni Kameme TV Kenya, page yako ni Agnes Nonsizi na yako je? Maina kehumo nduthioro hau uikia muho hau niguo tumenye gutaria atia nigetha tumane bia umuthi tuguthoma kiugo gwenda turutanie karugano kari thiini wa kirikanio tikarugano ni rugano ni waririkana thini wa kirikanio ini ke twike kiria refresher ya Sunday school Ibrahimu ni igata hagai Ibrahimu niwe wamuigatire niwe by the way tamakanwe na kimera meke atia mumagare no kai ni ule wamwirire ni Sara athuri kio mwathikage na Ibrahimu ya setete pesi ja tutikuigara meno apoti Ibrahimu ni ai moyo ko amburanga todo akiregete akarafu aregete ikai wamwirire akibera atia oguo kogobuka wa mama ugare mama ugare tarari uthikiriria niwe uthikagiriria na no agarake mwathani akerehe agatwiraga atiriri agaterithia akauga atiriri uguo babutumio cia kwira ikaguo kana ni muhendi ya twatuika so soft agatwira atiriri no manya Ibrahimu gwiciria regaga tondu ariri Sara yo nowe wamwirite magie mwana nao exactly nake kuguo riu ningiri ni wanjia gwika atia kunjira ndi muingate anyway ni ndiuma gwa Sara na tuba kwihagai makinya weru-ini ri weru-ini ri gukira na irio na mai gutikoragwo mwana huta mwana nyota riu mwana rira uria riu uriekire ri mbugura thega ri turahunjia uria hagai ekire ri amuigire handu na akikatia na akidakamuone no imagine ukiona mwana wako it's ruo rwa muciari especially wa mutumia no haria hena kini riri Ngai ni amuhingurire maitho na akimututhurira githima kuguo mundu thaici urona situation yake ino ni gukwira akwa it's my prayer that tukorwo in tune na Ngai nigetha atuhingure maitho to maitho ma kawaida nake mwathani atuthurire ithima cia mieke nigetha tucione na iroto iria twina cio ciana iria twina cio itigakue nigetha tuhote guthie na mbere mwana cio ge survive nice yes you see no okay nerutani ne Biblia ne ndo wa happen de Biblia no undu cio raturuta atirire Christ ni cio thia tukuru twithini wacio ciothe maundu mothe moritu mothe how around ni hari solution Ngai ni akora twigire kihoni ona tutithi kwirire mutha nake ri arona tumathina kambia kumaga kurira mothe niki unyitite niki wina kio na ruthanju akiuga no karuthanju uguo ona mathina maria turahagirira ona moritu maria turi haha uguo kamwena-ini gaka tutarona ri haha turahingurwo maitho tuone ri hena uteithio witu nadirikania rwimbo rwa riri rwa Samiru Goragia roinaga giteria no wahura gita tutaga Samido ora Samido ri rwa mwata na hoya tudike brata no tigo kugaga giteria Daudi ahuraga niyo yatumire kiatia ikire wa Saul ni so sometimes to what you have you no uire na Ngai ni arituma mundu agie ngoma nigetha uthio muinire ikare kwa muthamaki gutire nduge yetangika ngo muthe tutigwika undu ngira kuhunja tuthie na mbere na kesaimo ona ni chambo ria kinya ona chambo ndokate ni ndahiti ni ahate kesaimo na chambo othe mo kuru kwa hiti ona sema kwa our producers are from Hitland I mean our director no Jackson tigarite
Ini wa star 317 hash between 70 to 1,000 Kenyan shillings ciurekira na ugacagura gatagati ka box number ĩmwe nginya box number 5. Every box has some money between shiringi iria ugukorwo githurira hau 1,100 2,200 star 317 hash na wikira between 70 to 1,000 Kenyan shillings. What choose between box number 1 to box number 5. Every box has some money and we have 4 winners. Yana oikereka oro ikereka. No githio ni miri. Ni ndagithika muno. Ni tuhera sai. Ni ndona. Yes, very good. Na mbogo ne konina tutathiete. Mukigaguru iyo tikwenda turoria na mutambo-ini. Aya. Nigetha riri. Uyu rugire ni ora na turambia kumwanira ni oneka. Shiro kubwa seeds. Karibu back. Aroiga ndimwara horere Jora mwage komba rovre jogwa isike mahio engineer Tash kama ukanyi Cyber Mountain Resort tujedana kahulwa chapu kefa kinyonzo shiro huru market na matidio ni gai. Uyu ngi nake no turamwaniriire ni oka. Wajiro wa doro. City of Ages kawa mutu enderi tukwa muno. Ega gaitheria mware wangethe. Akuya guku no ba. Kune dikowe. Agore mwara hureva wa boy wa Matiangi kirima wa thugunui jogwa trench coat kit wa taku na all the mara hoke matidirayo gikonyo thoko ya Kayole. Good morning. Morning my name on CZ tune and watching Kayole TV from Kayole. Have a good day. Martin Karuwa Kagwathi aragituhe kiugo 18 thimo 18 igire ati kirimo gitikenagio ni umenyi uria kiendaga no gitengo no gute mutie ndakuhiga kerimo bro ino kerimo kia no higa mugia kwa wiki hatekaine haseke kwa menye kerimo kiuroga wegiti kohiga aya injinia Tasha Naivasha good morning professor Naivasha tuko pamoja sana kiria kihitagiria bururi uyu nego Syria what will happen if we do this or what we deal with consequences before making a choice aruga no jetereire iheo cia birthday kuma kore inywe. Saturday was my birthday. Engineer Tash Naivasha. Ati nili kwa birthday yake? Saturday. Okay. Niyo. Kiheo ni muoyo. Kiheo ni muoyo. Niyo. Ene damu gaithia mena ne munyiri wa waya. Niguo. Mundu ni igi. Ni mundu meni. Kai ati muriega rucini atongoria Githumu kadra no thayo. Uyu ni mwangi wa wendani. Chazo baba Eric Batiko na kiari kuo. Nerahura susu wao. Nerahura susu wao akiara hoke. Kithejua thumana Beatrice Genia Naivasha mundu gwito Njoroge Kaimenyi makanika thika miri hector dakiri kuria kia mwangi kia muri kogi wa Nyakahura Ernest Munyi Muraya Mukujia wa Masi wa Kamwangi Ngugi Charity Jerry mundu ugwito ayo no Gishomo Lydia Prince na Eric Bat Dorcas Mash othe Jerry wa Wainaina othe methino na Serafina wa Irimu othe nitucokagia ngatho ni ingi muno tutigotha kumuthoma muri inyuothe but thank you very much on silent followers tumwambia turagania tururagira o muthenya ni ageithikio na tucokagia ngatho we thank God riu mundu gwitwo gwenda kiri guku tumurike maria makirurito thini wa gatheti citu coke tukimenyera gwikei bana kongerwa cai ni wega guku musi tugwita miri tondu musi wa cai tondu nake nona ku kwa heho kwina heho yes yo weza ku yes tukereke mundu nywe cai ni nywe cai nywe cai okay ni diwasha iri ndega cai ni cai ni ndiria ndiwe cai na soso na niguo ni huo ni cai onake ni soso no ndiwe theci njui homa ni kuringana kuri kumite etumaga ino yakure na wetagwo atia ciothe ni homa ikihara-ini kuga homa irio na homa ya kurima yes wira kiri tofauti sawa ti o urio koiga muga wisiko kana gicakuri gicakuri ni gitwo riu ni giciko Chapa ya
ndeto cia mwanya thengio muno makiria haria hothe uratwamukira ukirenga kuhurira tharuti ya mundu wa goro muno makiria na ngora gutire mundu ungi ohana tawe we wi mwega wi muthaka by the way fiu umuthi ndenda ndirega kuwa uguo guthakire mundu ohana tawe by the way niki gitumaga wi nyarare no kehuthia haha wonage ng'ania niyo magirire abana we ugekinyira ta mundu njamba ndikwenda kuwa murume tondu twina nginya atumia matwiragira ma shabiki maitu mega muno makiria na ngatha ciambire icio kirire tene muno na nigetha tunyitanire hamwe na muri andu agoro muno makiria ndikwenda kwaria muno tondu twina ng'ang'a thiini wa studio no nginya tukimenye nake atari atia twirigaine nake wiki igiri thiru na no nyene ukimenya maundu make makoretwo maikarite atia karibu sana ndi rauru oya ndona kaka thigitire giathira wambia kuga riu ndire kwega no ni wega tondu ndona mukihunjia kuririkania muthikiria atiriri you are fearfully and wonderfully made koguo nyoterere ki hari ndumiriri yo yaku tauga na gikuyu uguo you are wonderfully and fearfully made nikirikaniro tindire gatia na gikuyu nginya chamu ndo wira niwe director ego ira mwiroreri atwire tatwire na gikuyu mu uria kiuga no tuhe mundu kiheo mothe uria gutuma message nguruta kiheo bas ruma gutuma okay haria na ihenya uria tukoya wa mbere wonderfully and fearfully made igana gikuyu ugana gikuyu uhuthire WhatsApp number eno 0791 084 724 na tini ngusagura ni ndukauge ati ni nyerete ati ya engineer ni muratanga ni ruragira muno ndi mutho ati agacirwa ando wanjirwa ndoro ati agacirwa ku tini ndiracagura twaheyo kiheo kiu turahe rutaro haha koguo tutaangalia ni wangapi then no mwetu turahe uri gukambere fearfully and wonderfully made ubeje yago kire mundu mwe umuthi ndenda kugeithia riri my colleague turuta nake wira etagwo Samuel Njihia kuria mwena wa Kasarani aturaga ni kukira ndamurire ngubutumira ngeithio muvi uciamukira ni ngubutumira Gen Z cimugeithie ageithio okira gitere na ngeithie ka my cousin kuria mwena wa Olkalao karutaira na county government ya Nyandarua etagwo Sofia Karanja nigatuthikagiriria muno twacokia ngatho muno na ngeithie mwiroreri witũ oya ona hindi no raku utarari kure turakomisire no turai na ngojiri wai na ngojiri na ni turagitwarithirio ya Naikuru tunait na kuria thubukia thubukia arash ndathi ya gucera arash tikamana kanini afu murakire andu mena macicio muri eri ngojiri ndari macicio yari ndarekira no kuri urameke niko hatira ahatira ngendagia guo yari mwe kana arutire makiri mari macicio kana arutire makiri kumakia ri mamekira guku gutisha andu actually atigite mundu riu murari inyuothe taru Wednesday mwari andu a macicio muri inyuothe nonsense we Kimani Ngojiri no Kimani muno amarutire Thursday makiria ndiamira I don't know what the secret behind that nyagutwira karibu sana asante tuthithira ngatheti-inĩ citũ karatathi ka namba ĩmwe twetereire mũhotani na nigetha tumenye nĩkĩ gĩkĩ tũramũha na tũkwambĩrĩria na karatathi ka namba ĩmwe ati how Ruto lies killed Nithi 12 na tũrerwo atĩ anga nigetha akorwo akĩiganĩria appetite for to satisfy his appetite for vote akorwo akĩiganĩria wendi wake nigetha aikirio kura ni muingi nigetha aikirio kura ni muingi nigetha nyotorwo nyota uria ari naguo kwenda kura ndauga wega hau president ni akorirwo akiranira ati ni agukorwo agithondeka to fix Killer Bridge akorwo akicagurwo and he did not na tunatirire for his deceit families paid with lives of loved ones ira ngocira ni mwaninire kuoya murogire riu kana hakorwo he kindu murahuthirite tondu kuga lies ni kiugo strong muno kiugo lies ni kiugo kihinya muno kina uritu munene na riu ri ciraniro cia ateti ri
ti hĩndĩ ciothe ciũkaga. Na angĩkorwo andũ nĩ mereirwo mwaka ũcio ũrathirire, njĩraga andũ thirikari ĩhana meri nene, ĩhana gatarũ atĩ kenda kũhũra kona no kona karahũra, tondũ ũngĩthoma rũgano rũu rũroiga atĩrĩrĩ, nĩ mathire makiuga atĩrĩrĩ, Minister wa Transport na Governor wa Tharaka Nithi maikare thĩ mecũranie kana mekwenda kũhũthĩra assessment report ĩrĩa yekĩtwo mbere kana nĩ mekwenda gũka na ĩngĩ njerũ. Ũcio no wĩra rĩngĩ ũtarĩ mũrĩku, no ũndũ ũrĩa wĩho na ndĩrandĩkĩte ũhoro ũcio ngathĩti-inĩ ya People Daily ya ira rĩ, thikũ ici andũ nĩ maratwarithia ngari ũru mũno. Kwanza ũngĩthiĩ barabara ĩyo ya Naikuru rĩ, ti ta andũ macokete kũhũthĩra tombo, marathondeka barabara 5 mwena ũmwe makahingĩrĩria andũ othe, mũgatũra hau mathaa 7 mũhinganĩrĩirie. Thirikari nĩ yaugire nĩ gũthondeka bara, nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũthondeka, no andũ arĩa marahũthĩra bara nĩ magĩrĩirwo gũcihũthĩra na ũmenyereri na wĩigĩrĩrĩku. Onokorwo thirikari ndĩhingĩtie mabataro marĩa yugĩte nĩ kũhingia rĩ, no wega andũ makorwo makĩmenyerera barabara-inĩ. Wa kerĩ, nĩ tũgĩe na ũndũ wa kuga atĩ andũ magĩthiĩ gũkenerera kana gũcokia ngatho, nĩ ũru mũno gũtuĩkĩte nĩ megũcoka magĩe na mũtino. Atĩ rĩngĩ mwathiĩ ũhiki, ta rĩu airĩtu aya mathiĩte gũcera nyina wa mũirĩtu ũmwe ũrĩa tene, nĩ ndonaga tene airĩtu magĩtwara iheo kũrĩ aciari nĩgetha marathimwo, especially airĩtu arĩa matarĩ ahiku. Na rĩu ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ ũrumũkĩte rĩngĩ. Nĩ ũru mũno gũtuĩka atĩ andũ mathiĩte kũhoya irathimo mekuma kĩgongona-inĩ kĩu mathiĩ mone ũgwati. Ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ kĩeha kĩnene mũno. No ona kũrĩ ũguo andũ nĩ memenyerere barabara-inĩ. Maingĩ mũno, andũ 12 nĩ andũ aingĩ mũno. Na tarĩu ũngĩthikĩra tũthika namba 4 nĩ ũrona barabara ĩyo ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Ndĩmĩhũthĩrĩte. Rĩu niĩ ngũragia atĩrĩrĩ ta kana ga gĩcagi na ndũgagĩthekerere. Kaĩ tangĩrengerwo haha ũguo ĩ. Ũkenyitanĩra haha kĩgĩthioro gĩkĩ tũkĩeherie. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ wagera barabara ĩyo. Tene yarĩ njũru mũno gũkĩra ĩkuo. Hĩndĩ ya Uhuru rĩ, ĩgĩkĩrwo raini 2 na ĩgĩkĩrwo ihiga gatagatĩ wa raini icio. O mwena wĩna raini 2. Ĩgĩcoka ĩgĩkĩrwo bumps atĩ no mũhaka ũkinye mburĩki ũgĩikũrũka. No andũ matoĩ barabara rĩ, na nĩ marenda rĩngĩ nĩ acerere marenda gũkinya Nairobi gũtarage andũ marĩ na matiũĩ barabara ĩyo wega rĩ, no magĩe na ũgwati ũcio. Koguo nĩ wega na mũgĩthiĩ thabarĩ cia kũraihu mũgathiĩ na ndereba erĩ kana okorwo ndũĩ ruti mũndũ ũyũ mwena ũcio, okorwo ndũĩ ruti ũthiĩ kahora. Ningĩ njĩra cia kuma mwena ũcio nĩ ici, no okorwo maimaga Meru no magere Nyanyukie na no magere Tharaka Nithi. Kaba gũthiĩ na njĩra ĩrĩa safe, tuko tu safe kabisa. No thirikari rĩ tũtiramĩeheria hau. Ta rĩu maũndũ mau ndakũra ũhoro wa Naikuru rĩ, ndona president ararĩ China na kambuni ici cia France nĩ ciahetwo kandarathi ya gũthondeka bara kuma Rironi nginya gũthiĩ Eldoret. Barabara ĩyo tondũ niĩ ndĩranyitĩtwo atĩ ndathiĩ 70 km/h. Na ndahĩtũka kĩrori kĩrathiĩ 40. Mũthigari arenda nyume kĩrori thutha mathaa merĩ atĩ tondũ hena yellow line na barabara nĩ kiria mbere. Ũranyita? No gatondũ koguo ndanyitĩtwo. Barabara ĩyo rĩ nĩ ĩrabatara kĩ? Nĩ ĩrabatara kwaramio actually. Na nĩ kwarĩ na idea o President Uhuru Kenyatta akiuma gĩtĩ-inĩ. Mũtaratara ũcio ũratigirwo warĩirwo. Nĩ tũkinya ho tondũ tũrĩ o thĩinĩ wa Nation na Standard. Kĩndĩ kũhe kanyũruo ta Nyagaki. Aya. Tũneira wega. Aya. Karatathi ka namba 5 nĩ ciarigania na ka namba 4. Karatathi ka namba hena petition no thiĩte he mũndũ ũthiĩte igoti-inĩ. Ahmed Nasir nĩ mũnene wakwa nĩ ũyũ ũguo. Ĩĩ nĩ njũĩ we. Andingĩaria haha rĩu. Ici tũtagĩrĩire gũtenderia. Erirwo atĩrĩ nĩ eherio. He mũndũ ũrenda Koome. He mũndũ ũrenda rĩu Chief Justice Martha Koome eherio gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ tondũ wa kĩrĩa kĩrĩa nĩ incompetent kana incompetence, nĩ tondũ kũratuĩka nĩ akorirwo agĩkĩeheria agĩkĩra mũndũ gwĩtwo Abdulsil Abrahi ndakana kanyange kũrĩa macira ndakanarũgamĩrĩra andũ macira kũ. Nĩ amwandĩkĩire kĩndũ gĩetagwo kanyanga hĩndĩ ya tene. Andĩkĩirwo kanyanga rĩu akĩrwo atĩrĩrĩ ndũngĩũka gũcirĩrĩra mũndũ, ndũngĩũka gũcirĩrĩrwo na ndũngĩũka gwĩcirĩrĩra. Na mũnene wa Law Society of Kenya etagwo Faith Odhiambo nĩ ararĩtie ũhoro ũcio mũthenya ũngĩ, akauga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio ndwagĩrĩire. Ndũngiuga atĩ mũndũ ũyũ ndũkũmũhe kanya ga kwĩyaria, ndũkũhe mũndũ kanya ga kũmwarĩrĩria na ndũmũthikĩrĩirie. Wokĩra tu mũthenya ũmwe rũciinĩ waiga kuma rũciũ
uko nä kanyanga hau nä makärire onao tondå rä u må ndå å yå rä ndarä wä ra å ngä arutaga nä wakiri na wä ra wake nä wa gå tetera andå rä u å ngä mwä ra ndagathi harä a onagwo boco rä nä å ramå hä tä ria no akorirwo nä må twarä te through the process ya igoti å kona må ndå ena mahä tia no ndå ngiuga tondå må ndå nä eyaragia rä ndegåcoka gå ka gå kå na kwä ragwo na gä kå yå atä må ingatwo na kä hoto å cio noyo ndacokaga å yå aracoka to ti må ingate na kä hoto nä njå gå ma arathukä irio nä tå kwenda ihoto cirute wä ra na andå mamenye rä u å cio nä mwena wakwa koguo ngega må tu rä na nä ndahå tä ra ho tå tigä re hå te nä watå kä heo ca må ndigä ri ndagä cia kä heo aya reke tå thiä China tå thiä China tå thiä China nä wega ngå ririkanio na ithuä gå kå Kenya tå rä ona mbeca tå ngä mathaga ingä China na å nä atä tå kä inä kä rä kä rekari nä gå korwo gä kå nengereria mbeca no ni kairä karunde nä gägåkorwo hakena mä huko ya mbeca å rabatara kå hinya *317# wä kä re gatagatä ga ciringi 17 na ngiri ĩmwe å cagå re box ĩmwe harä ithano na we gå korwo wä na kanya ga kwä hotanä ra nginya ngiri 500 kwä tå kä ra *317# kä re gatagatä ga ciringi 17 na ngiri ĩmwe na we gå korwo wä na kanya ga kwä hotanä ra kä wanja kä nginya ngiri 500 o box ĩna mbeca gå kå ringana na kä rä a we å gå korwo gä gä cagå ra thengio ndanwandu nä ndakuona ndä ra å kå ririkania å horo wä giä Dhahabu Land Limited marakwä ra cerehekea na dhahabu na gä kä nä kä hä tahä tano kä rä a mokä te nakio magä kå ngwä ra mä aka 7 ä rä a må koretwo må gä tirithania nao thabarä-inä ya wendia wa ng'å ndå thä-inä wa kä hä tahä tano gä kä gä a cerehekea na dhahabu no wä hotanä re ngari ta Probox, Toyota Fielder na Mazda Demio warä ha brot yaku o harä ciringi ngiri 10 å raheo tigiti ĩmwe ya kå ingä ra thä-inä wa draw ũguo nĩ kuga we no we ũrathiĩ na mbere na kå rĩ ha kana we ũraremereirwo nĩ kå rĩ ha brot yaku rĩu wĩna mweke wa kå rĩ ha na wĩingĩre thĩ-inĩ wa draw ĩno we nawe ũngĩenda kũgũra broti na wĩingĩre draw ihinda nĩrĩo rĩrĩ wĩhĩkahĩke mĩgogota na gĩtendera cerehekea na dhahabu ĩrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 11 Novemba tarĩki 30 mweri wa 11 mwaka ũyũ na no gå kä hotana indo ingä ta gå thiä holiday kå rä a mwena wa Diani ondå ũmwe na gå thiä gå cerio kå rä a Masai Mara iwe na mwendwa waku na oho mena iheo ingĩ ta airtime no igwe no ikirio credit kana voucher ũthiĩ ũgakĩgũra indo iria ũkĩendete guoro makĩria marĩria kũhĩtũkĩra 0707177177 0707177177 na wĩke mĩtũkĩ mahinda matana kĩinama nĩ tondũ ngwĩraga riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki mena broli ya 50 by 100 kũrĩa mwena wa Malindi hakuhĩ na project ya Galana Kulalu na ũhĩtũkĩire barabara ya Sara Gerpas broti ready na thogora wa ciringi ngiri 70 peke yake na mawega mangĩ maingĩ marĩrie kũhĩtũkĩra thimũ ĩyo tũthiĩ China karatathi ka namba 6 tũrerwo China nĩ gũkorwo ĩkĩfund project iria ikoretwo itegũthiĩ na mbere Thirish karatathi ka namba 6 karatwĩra ũhoro wĩgiĩ president nĩ arĩkirie gũkorwo agĩkinya kũrĩa China na maragia na gĩikaro we nguonete mearĩire kũ nĩ ngathĩti we ngwĩciria mearĩire wega mũno twambe tũthiĩ kana aya nĩ tũthiĩ karatathi ka namba 6 ndeto ĩno ĩrakĩaria ũhoro wĩgiĩ extension of the standard gauge railway mũrũmia kuma harĩa hetagwo atĩa Naivasha nĩ Naivasha yakinyire gauge SGR ĩkinyĩte hakuhĩ Naivasha rĩu nĩ tũrahoya mbeca ingĩ nĩgetha ikinye mũhaka wa Kenya na Uganda aya nĩ tũranyitania na Kenya na Uganda nĩ plan ĩrĩa yarĩ ho kĩambĩrĩria-inĩ rĩ kĩhumo-inĩ rĩ nĩ kuma rĩrĩa yume Mombasa ĩthiĩ nginya Kigali o Rwanda matigĩke ũguo rĩu mamba maheo face ya mbere rĩ gĩkinya Nairobi face ya kerĩ gĩkinya Naivasha face ya gatatũ rĩu yagĩrĩirwo gũthiĩ nginya Malaba rĩu nĩcio mbeca iria mararĩ gũkomba na Rironi Mau Summit Malaba ĩyo barabara hĩndĩ ya uhuru nĩ yahetwo kambuni 3 cia kuma Faranja na matirĩ mambĩrĩria wĩra no mĩtĩ matemire haha Kĩnari na magĩthiĩ matirĩ ũndũ ũngĩ mekĩte rĩu kũratuĩka maga kwĩrutanĩria nĩ gũthiĩ na kambuni ya China na ĩgwĩkĩrwo raini 4
kuma haha rironi haria bara ino njeru ikinyete no ikiagire ithie guo nginya Mau Summit uguo tikua mundu no akome na iguru na aroke wira ta iftauni indi ndakio ni ati handu tondu Naivasha kire hakienda ti hanene hari rugendo ru ruheagio ni marori na gukorwo ati ndungihituka enda hero na ici Jenda ukuri uria mureranire asa ndarire muthigari ucio ndikumwonika koguo katisirire hau igire hau koguo retena ria president ni China itikire gutuhe mbeca na ici ni ngombo no wega gwitikira uguo na nigiretha tuhote gukorwo tugitwarithia na mbere project ici na no wega kuga project imwe ciina bata muno ni tondu SGR hau yakinyire ndiakinyirie kioneki gitiakinyanire na uguo ni rabatara gukorwo igithie nginya kuria maraba no ndwe wera wa thirikari no nduthiraga riu haria Uhuru Muigai yakinyire vision ino yambitie na Mwai wa Kibaki agikinya no atigire athondeka kioneki President Uhuru niwe wokire agithondeka phase cia mbere igiri President Ruto akoni akuhota athondeke phase ingi na ni hindi yo ingiri ndigagitindika aria magakorwo matigitie niwe ndirarugama na ni gakunyita mukono riu ri do itunda ri ritigwaga haraihu na muti akorwo ni bara ino ya guthie riro ya kuma riro ni ri kioneki kiu giokio President Uhuru Kenyatta na aramikinyia hau ri muru tiguo Afrika kuma hau ri thirikari iho ri yenda kuongerera rongere iria gigoka ri ithie tiratindike nginya Githumo nigetha andu penda guthie Githumo ri andu magakena ndugendo kabisa lu tuniro hau China kwina Africa with Satellite TV China ri ni makoretwo mena mubango wa ni etwa Xi Jinping oh ni Xi oh ex ni Xi Xi Jinping Xi Jinping ni president wa Korea China na turerwo ni gukoretwo kwina mutatara wa mbere kuma hindi mari na China Africa Summit kuria meranire ni mauko make boost Satellite TV ni ndwe no gutariria netie marauga makira makiria ma misi ngiri kenda so far in a digital TV access kana pamugwanja akire hotoratiria ni China the turerwo atiriri China would provide 10,000 remote villages in 23 African countries with digital TV access na iki ni kiroto kiria China irenda gukorwo igikinyaniria thiini wa ikirekariri kwina maundu mere mathi na mbere ni mabata muno na ni wega muingi ukorwo ukimenya wa mbere hena kambuni ya kuma America iraitwo Starlink yukite na Satellite TV ya kuma America mwene etagwo Elon Musk acio South Africa no ikaraga America no koragwo ngamona yakegeria guthi kwa mweri ena satellite ciroka cia kurehe internet no horo ucio ni urathukia Safaricom muno tondu Safaricom ndenda kuigua ati he mundu kana satellite mathi icagi-ini andu magĩe na internet icagi-ini na kambuni cia Kenya ta Safaricom itihotete gukinya icagi-ini na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ucio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ China ĩna mũtaratara wa kuonia andũ ũrĩa arĩ bũrũri mwega rĩu nao manda kũmũrehera Satellite TV nĩgetha mũkĩona CNN rĩ mũkona na CGTN yao ĩtagwo CGTN ndarĩkuo headquarter yao ihana ũgwati ti ũgwati ita kĩndũ ndĩndona nĩ kĩrorerwa kũndũ kwega mũno kũrũgamagĩrĩrwo nginya nĩ jeshi rĩu menda kũmuonia atĩrĩrĩ bũrũri wa China rĩ ti ũrĩa mũkoragwo mũĩ rĩu andũ acio erĩ manyitana ũyũ oke na internet ya kuma America nake oke na Satellite TV ya kuma China kambuni cia Kenya ta Safaricom nĩ ikuona ũgwati rĩu acio makoragwo metereire mĩtaro yenjwo na cable ciĩkĩrwo rĩu kũrĩa gũtarĩ cable andu nĩ mekũhota gũkorwo mena internet matikĩgeria ku advance Safaricom matano nĩkĩo marandĩkĩire Communication Authority mara Communication Authority atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũroka ndũnyũ ĩno ya Kenya rĩ no mũhaka anyitane na mwendia wa bũrũri ũyũ no ndĩ hatirĩ handũ handĩkĩtwo ũguo rĩu nĩ mena ngucanio nene mũno nĩ kwĩrora marerora no rĩu mangĩaga kwĩberegenya rĩ mekuona thĩna na nĩ megũikio nja ya ndũnyũ matigaikare oro hau nao atĩ mecirĩtie no no menya rĩu Kenya nĩ ĩrathondeka thimũ
Ĩni. Nĩ mama thora thimũ. Ĩni icio tũrendio ciringi 5,000. Rĩu to mwaka ũkoragwo na kabambe wĩ gĩcagi. Tondũ wekora gũkorwo kwĩna internet rĩ. Rĩu to mwaka ũkoragwo na kabambe. Na thikũ ici rĩ, tarĩu Safaricom nĩ heaga andũ thimũ ũkarĩha ciringi 20 o mũthenya. Koguo no ũgũre thimũ ĩna internet. Ona wĩ gĩcagi ũhote gwĩka maũndũ maku wĩna internet-inĩ. Tondũ andũ aingĩ magũraga kabambe gĩcagi tondũ gũtirĩ internet. Nocio nĩ ũthii wa na mbere. Nĩ ciũke. Tũthika namba igĩrĩ. Safaricom makũigua. Memenye competition nĩ ĩrehaga rĩrĩ. Nĩ tũmaga nginya services ciagire. Nĩma. Ona uko rĩu Safaricom nĩ makwambia gwĩciria build the box. Na mabũrũri kambuni cia China rĩ ciĩna kĩndũ gĩtagwo content nyingĩ mũno na nĩ marenda gũ spread content icio thĩinĩ wa Africa nĩgetha andũ magĩe na thuti wa kwenda gũthiĩ gũcera China tondũ China ĩthondekaga indo ciothe. He mũndũ wa Kenya wathire kũria Mũchina kana nĩ oĩ Jesũ akĩmwĩra ndimũĩ no ngĩnengera sample rĩ no ngũthondekere hatirĩ kĩndũ Mũchina atangĩgũthondekera. Rĩu nĩ marenda andũ mone nĩgetha mũthiĩ ndũnyũ cia kwao. Nĩ moke nao mone gũkũ gwitũ na matigagĩtũrehagĩre ona o gũka magatũrehagĩra mbeca. Nĩ marehaga mbeca gũkũ? Magũraga makondo. Nĩ makĩgũra makondo biũ. Na ithuĩ ũcio nĩguo thĩna witũ. Ithuĩ twendaga kwendia indo cia mũgũnda. Handũ ha tũthondeka indo cia factory, twendagia indo cia factory. Rĩu tũgũraga ikombe kuma Mũrĩmo, tũgũraga thimũ kuma Mũrĩmo. Na ikombe ici no tũthondekere gũkũ ta imagine. Haithuru. Tondũ tũthiĩ kũrĩa. Twendagia ng'ombe mo thĩinĩ wa mabũrũri ma Arabu. Handũ ha gũthĩnja, gũthondeka njũa, gũthondeka iratũ, na iratũ tũgũraga kuma Mũrĩmo. Tigwenda kũrakara tũthika namba igĩrĩ. Tondũ kũrĩa kwa NLC rĩ, nao matikĩigĩire biatarĩ ciao. Kũratuĩka atĩ NLC ĩratetio na ĩratuĩka ĩkoretwo ĩnyitĩire billions of money cia andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩhwo mĩgũnda. Na nĩ maragĩtĩtwo mbere ya kamĩtĩ ya mĩgũnda kũrĩa house committee nĩ kũrĩa bunge. Nĩgetha mambe magĩtarĩria atĩrĩrĩ mbeca ici iria marĩte na nĩ nyingĩ ndona nginya kwĩna iria cia Kibwezi, Kitui, Motomo 21 billion inet mega atena pesa ici. Thĩna ũrĩa weho nĩ atĩ 18.7 cia James Gĩcũrũ Lironi. Kwĩna mathĩna maita maya. Meri. Wa mbere nĩ atĩ mĩgũnda ĩmwe ĩna macira. Rĩu rĩ thikari oka kauga atĩrĩrĩ tuoya mũgũnda ũyũ twakage bara. Inyuĩ mwĩ family rĩkagia icira harĩa cira ũgathirĩra rĩ nĩtũkamũnengera mbia. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ andũ a Land Commission nĩ mendete mũno mahaki. Marĩhwo maheo mbeca. Nĩ atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ waku rĩ na value yake milioni 10. Uko 12 ugatunengera 10, ugatunengera 2. Rĩu nĩ ũndũ wa corruption ĩyo ũgakora mũndũ ũtarahota kũmarĩha rĩ ndararĩhwo. Wanyita. Rĩu kwĩna mathĩna maita maya. Ũmwe nĩ wa kwĩrehera wa family gũkorwo mena macira ma mĩgũnda. No ũcio ũngĩ no gũkorwo atĩ andũ arĩa mehokeirwo kũrĩhana nĩ maramba kwenda kũhakwo nĩgetha maheane mbeca icio. Rĩu nĩkĩo maretĩtwo nĩ Senate mathathaũre nĩkĩ mbeca ici cikwamĩte tondũ mbeca ciaho cia akaunti-inĩ no gũkira ikirĩte. Na andũ no maragĩthĩnĩka maneo indo ciao. Tũthiĩ thĩinĩ wa Daily Nation. Tondũ kana people daily. Agombo meigia hau tondũ na mathaa nĩ gũthira marathira. Mathaa nĩ gũthira marathira. Na inyuĩ mũtiũĩ gwatĩ ĩyo headline yanyu rĩ. Watirĩrĩ. Wawira atanga guo tũragio kĩa mũciĩ. Daily Nation ĩrario ũhoro wĩgiĩ teachers reject back to work deal. Kwĩna ngucanio kũrĩa gwa Kupeti. Kwĩna group igĩrĩ. Nĩ hene nĩ rokire wengi. Rĩu kũrathiĩ atĩrĩrĩ. Anene a union kwanza a Kupeti rĩ nĩ maretirwo. Marorio thĩna wanyu nĩkĩ? Yes. Marakiuga. What is the problem? Makiuga ithe matirakerirwo rĩu gĩthiĩ mwĩrarime macoke wĩra tũgũkĩonana. Rĩu arimũ rĩ matienda kũigua hene yao. Maraiga inyuĩ nĩ mũrarorirwo. Ithe tũtiroretwo. Nake mũnene wa kamera atĩrĩrĩ aca mũgomo nĩ ũrateithirie. Tarĩu mũtirarĩ na insurance ya gũthiĩ thibitarĩ. Nĩ ĩracokire. Na nĩ twamĩarĩrĩiria. Mũtirarĩ na nyongesa ya mũcara. Nĩ mũrerirwo nĩ igũka. Arimũ a JSS matirarĩ na mbia cia kũmandĩka. Nĩ mũrerirwo nĩ igũka. Thĩna wanyu wĩha. Rĩu gwakaga aya matiraiguithania na anene ao. Na tene rĩ he committee ĩrĩa Central Committee ya Union nĩyo ithiaga ĩgatua itua igakuma ũmũthĩ ithuĩ twĩ kamĩtĩ nĩ twaikia kura andũ 7 harĩ andũ 2 strike ĩthire. Rĩu Secretary General arathire wika. Ndanetia kĩrĩa. Araiga mũgomo nĩ wathira. Andũ nĩ macoke wĩra.
Au ria akihitirie. Rĩu gũtirĩ kĩmenyi mwena tũraga. Rĩu hau nĩho thĩna ũroka. Rĩu arimũ nao maraiga tũtiracoka. Rĩu hakagĩa na ngucanio. Na branches itiriguithania na national office. Nĩ magũbatara kũiguithania nĩ tondũ andũ me hamwe nĩ mahotaga gũthiĩ kũraihu. Tũtindaga tũkĩmera itarĩ ndundu ĩhũragwo na njũgũ memwe. No rĩu eko nĩ insurance na inyuĩ mũragicokeria arutani nĩguo mũra-complainĩte nĩ tondũ wayo rĩ. No igorore gains iria ciragiũkire. Na nĩ marĩrwo nĩ minister Elsoret Migos. Aramerire maũndũ nĩ cece. Mũrendaga maũndũ igana nĩ tũramũheire 80. Ona maya 20 matigarĩte rĩ. Nĩtũkũmũhe. Pole. Gũtirĩ ũndũ ũrĩkaga na mũthenya ũmwe. Na ũmenye rĩu Kenya nĩ ĩkoretwo ĩna hatĩka nene mũno. Arimũ mararĩ mũgomo. Arimũ a university nao nĩ maraheanire notithi kuma kiumia kĩrorete batiĩ gũthiĩ wĩra. Mandagĩtarĩ namo nĩmo mau maraiga maga gũtũnengereria ciringi tũtirathiĩ wĩra. Nega maũndũ mao no nginya ona civil servant nĩ maraheanĩte notice. Marongereirwo we acio rĩ. Na rĩu thĩna wokĩire ha. Salary commission mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja rĩ ĩkiuga andũ nĩ mongererwo mũcara thirikari. Ĩno SRC ya Mengichi ĩtagwo Mengichi. Na hĩndĩ ĩyo nĩkuo kwarĩ na maandamano makĩ mahiũhĩte kũiyũa. Mengichi akiuga andũ nĩ mongererwo mĩcara. Makĩroka bara. Nake njĩra mbunge. Asa matajia na mbunge akagũra gwathire. Ona ithuĩ andũ maminde tũtigega. Ambunge makĩoya moko igũrũ. Maugire tũtigũcienda. No Mengichi arutĩte mũcara wa andũ othe. Ithuĩ andũ a media rĩ tũkĩamba tũkiuga atĩrĩrĩ na pire mongererwo no mongererwo bũrũri wothe macibũ sabat. Ũgĩtuĩka rĩ gũtirĩ mũndũ kuongerera. Rĩu majenzi githĩ matiragĩcokire mĩciĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ũhoro ũcio ũrarurumũkio. Aya na ketũrorenda tuone atĩa na no wega makĩrorwo. Rĩu rĩ tũthimbio kidogo. Tondũ kwĩna 6.2 billion for legal services. Iria ciakorirwo ikirutwo kuri Electoral Commission and the Nairobi County Government. 6.2 billion. Mbeca ici cikuheo mawakiri. Nĩ cia mawakiri. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ county government kuma rĩrĩa yathondekirwo na IEBC kuma yanjĩtie gwĩka ithurano nĩ makoretwo mena mathirĩ ma mawakiri ma mbeca nyingĩ mũno. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ mbeca icio nĩ hĩndĩ cirenda kuma. Already kuna andũ manetwo 1.5 or 1.6 billion mawakiri. Mawakiri maigana ũna nĩgetha marĩhwo thirĩ wao. No ririkane atĩrĩrĩ IEBC ĩna thirĩ wa andũ arĩa angĩ macapurayĩte indo ta irio, mĩtoka, hema, indo iria cihũthagĩrwo hĩndĩ ya ithurano. Na county government nayo rĩ ĩna thirĩ wa masupplier. Rĩu kwatuĩka mbeca ici nĩ kuma no andũ arĩa mekwamba kũrĩhwo nĩ mawakiri. Rĩu hau okay no profession na ndikĩ na thĩna no andũ arĩa maharĩire Nairobi kwa sata Nairobi ĩno ina makĩria ma bilioni 80 actually I think to 100 cia mathirĩ andũ arĩa macapurayĩte indo na county. Ndiakiuga mũndũ ũyũ warigo fee ndarĩ na kĩhoto ena kĩo but why can't we balance? Rĩu hau nĩkĩo ndeto ici cirarehe ũhoro. Ũhoro wa gĩtuĩku gĩkĩ ũrauga ũhoro wakĩo nginya kũrĩa atĩ kwa NLC ũkaigua mũndũ erĩrwo no nginya ũrute kĩra nĩgetha ũguo noguo tondũ mawakiri nĩ maneanaga mbeca ndengera bilioni imwe nĩgũkũne milioni 100. You see no rĩu mũndũ wa supply teno ona no hathara aratara. Ningĩ no wakiri nake rĩ nĩahota gũtwara igoti-inĩ oiga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ aremetwo kũrĩha milioni 100 nĩ tũtahe City Hall. Na no igoti rĩa Kenya thikũ ici wahota kũigua marutĩte watho City Hall nĩ ĩtahwo. Magoti ma thikũ ici makoretwo mena maũndũ maingĩ mũno. Rĩu ndona no wega andũ marĩhwo mathirĩ mao no nĩ kũrĩhwo equitably nĩgetha mũndũ wa supply na mboco mũndũ wa supply na legal services mũndũ ngari yake yakomboretwo andũ othe marĩ. Amenya nĩ maroni andũ makomba. Nĩ twambe tũrũge atĩ nĩkĩ gĩgathiĩ military hardware. Okay. Nĩ andũ andũ arĩa marathiĩte kũrĩa Haiti. Nĩ mararĩhirwo. Marahirwo mũcara wa mweri wa mũgwanja. July allowances. Maraheo mĩcinga ya hinya. Mũndũ ũcio kwanza ũretwo Chiriza. Ũcio barbecue. Nĩ aretirie mĩario. Araugire ithuĩ tũtirenda kũrũa na borithi. Haya. Tũrenda handũ hena metha. Twarĩrĩria ũhoro ũyũ.
tondu riu ri thigari cia Kenya ri ni irongereirwo micinga na riu tondu ni akirihe makiri na miaki na nimanete uhotani munene kuria muno no tutiari na mwihoko nao ni ndakwiraga ati andu aya no mahote wira andu aingi maiga matingihota ndonona ni marahorirwo ni kamwana na haha kamitiru ndi magwage bara no andu aria mathiete ri mekitwo training na aingi ao ni ma GSU ni andu moĩ ũhoro wa kũdeal na gangs na ndarĩtie na ũmwe mũthigari ũcio haha KBC he handũ tũthiaga kũhurũka borithi ciũkaga na akĩnjĩra atĩrĩrĩ haiti hana kĩbera ona tũngiuga atĩ thutha wa wiki igĩrĩ ũhoro ũcio nĩ gũkorwo ũthirĩte no tũhote kũũnina ese mundu endete na wĩtĩkithie nayo no aigua koguo tondũ we nĩ akĩhetwo wĩra ũcio na akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ na thĩna wakwa ti atĩ nĩ tũrathiĩ nĩ atĩ tũrathiĩ mwaka ũmwe tondũ ingĩra tũthiĩ mĩaka ĩno nĩ maruta wĩra mwega no tũrakĩmahoera nĩ tũrũge standard twĩnĩkĩrĩrie nayo tondũ Chamo nĩ njũĩ nĩ akwambia kũnjikaikia the standard karatathi ka mbere kararia nĩ twaria ndeto ĩyo ya more project more debt nĩ twakorwo tũkĩaria ndeto ĩyo na tũgakĩrwo atĩ Kenya's long wish list for funding and development support. Kuna ni amwe na waki na thoro. Akĩu no gĩthũngũ. Kari kĩnda kĩriko ndatho. Kĩrari kĩrabu. Ate gawera project by SGR extension na frofro ya Rironi Mau Summit nĩ twari ũhoro wayo Barabara Road. Na andũ mathome atiko ndandĩkire mũthenya wa ira. Thĩinĩ wa People Day ũhoro wa barabara ĩyo. Oya. Ndĩ na mbere. Riu oni agwendaga tu support tuge atiriri kuru mathiri moka na tuni uria marekari na kwage kumacie ku inflate ori hatiri ko hena tondu barabara no ingihingurwo ya ino urari oro wayo ni guteithia mwena uyu na njira muno ino ni kwende andu maraire bara na ndazikana kwende ndacokeire haria soko mjinga dina soko yo nayo kona ujinga hana tondu jamu ile anyitite hau ndacokire uguo ngiuka riu ningi kugera maĩ mahiũ no menye nayo ya marori ndathiaga nyaiku koguo andũ nĩ matuĩkaga inconvenienced na njĩra nene mũno makĩria no ndakwĩra atĩrĩrĩ ona ko bara nĩ ngunderu tondũ nĩ ngunderu rĩ mũtwarithĩrie wa ngari wa andũ a Kenya andũ mathiaga kũhingana na ũgũrũki ũcio ndũkoragwo mwena ũngĩ no barabara ĩyo tondũ ũngĩthiĩ barabara ĩyo ya gũthiĩ kwanyu rĩ ngari nĩ nyingĩ na andũ mathiaga o wega no no gwitũ nĩ nduo nĩ bara nene tiguo ndakiuga koguo no nĩ mahingũrĩrwo tiguothe nduo kwĩkorwo ĩtarĩ nduo tũkuma Keno rĩ anjue kuma Keno kũingĩra Mũrang'a gwitũ nĩ kamwe nĩ imwe koguo no wega kũgĩa na ũigĩrĩrĩki aya ndeto cingĩ ndarekwo na bara bado no irakwo ndamene yo na bara no irakwo kothe rĩu cia kũingĩra matũũra-inĩ Mũrang'a waitanga inyuĩ andũ ake makĩrĩra inyuĩ mũtikoragwo mwĩna maithori andũ itaga no nginya ithondekerwo bara no nginya nĩ kwagĩrĩire mũno ĩrĩngĩraria ũhoro wĩgiĩ twaria ũhoro wĩgiĩ nyongerera ya mĩcara ndona mahinda makwa nĩ mainĩkĩrĩrio 1.5 billion salary increase for civil servants nĩ twaria twahutia ndeto ĩyo na he mũitumia mũhanyũkie mũrũme mũrũme kana nĩ mwendwa ngũcia nĩ mwendwa wake no nĩ tondũ maikaranagia na mũgerire ngero tondũ maita maingĩ rĩ arũme matiendaga kuona atumia ao magĩthiĩ na mbere nao matirathiĩ na mbere rĩu rĩ nĩ aramũcinire na ndikana nĩ maĩ kana nĩkĩ nĩamũmundirie rĩu mũtumia ũcio e thibitarĩ na ararĩ kũhanyũkĩra Uganda thĩinĩ wa Olympic mweri ũrathirire rĩu andũ nĩ matige rĩrĩ kũigua kĩwĩiru ngoro atĩ mũtumia waku nĩ arathiĩ na mbere na nĩ akũhe tondũ 80% kũhona nĩ hinya kũhona nĩ hinya rĩu rĩ ke tũheane mũhotani waku mũhe kĩrĩa ũramũhe kengwĩre nũ nyonia Chamo nĩ director aikaraga kũrĩa kwa hiti ndĩna mbeca tũkĩhenenganaga kĩheo nĩ kũhĩtũkĩra kũrĩa gwa star 317 hash star 317 hash igira gatagatĩ ciringi 79 ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ icio ithano nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra ngiri 500 ũkĩnengerera rũcicio ũgĩcokereria hinya star 317 hash igira gatagatĩ ciringi 79 ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ ithano na nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra
ciringi 500 tugicokereria noni ni ukorwo ikurehera kimatika kia mbeca icio ndi munegeni Nega no turahe kindu ni chamo chigite no ngora atiriri tira ndinegana ndungionire wira uyu no nyende kuona prefect wanyu ni ndakwira ni ndandikirwo ngicoka ngiriu ndona ndandikwo muno ri makendua we niwe ni wandikaga rangi iyo no yo ndawa tondu ngiro kuma mothe no matemenya nä kä heo kä rä nakio hau nä kä o rä u thikå ici kwä na CBC nä getha mwana må negeni akoneka u no athiä TV kwanza nä ingäambä ko yarä kuo hä ndä itå ingäambä rie tene chamo nä wanjätereire nä getha tå he må hotani twara rä twa nä tå kamohe hä ndä ä ngä kä heo gä tirabutha må thitho må thitho ndä kagatea ndå buthaga koguo no tå mwanä rä re hä ndä ä ngä tå kwenda kå menya fearfree and wonderfully made na gä kå yå nä kuga atä na må ndakarore internet na må ndakarore internet tondå nä kwaca nä rahenania cia chamo nä o tå igä te na chamo nä director witå no akå rä a no tugage å horo akå rä a mbarico ini tå kiuga gä å horo nä getha no tå tirå maya matatå nengerete kä u kä heo tå tingä karå ona hä ndä å kana kä ngä kä u gä gakorwo gä gä aku nä twambe tå kå re amba mere kaå ndå ndä merete no å mere å må thä nä mweri gä rä kana ithatå inya mweri inya nä mweri mwerå wa September na maå ndå marä a matere maratå giaga rä rä u okorwo rä igua heho handå rä heho nä rathiä thirä te rä u andå magä na mwĩhoko mwerå tondå kä rä tå maga tå gä na kä ambä rä ria kä erå okorwo nä mwaka kana kiumia kana mweri nä getha